Kuma rĩingĩrĩro rĩa thitĩnji ya Injinia thutha wa ceceni ya borithi o nginya wabici-inĩ cia ũngania wa kĩgĩna cia thirikari ya kaunti ya Nyandarua, irũndo cia gĩko cicũngĩrĩirie biacara nyingĩ kũhotoma, imwe kũhingwo na ingĩ gũthamĩrio kũraya na kĩara. Na nĩ disappointetwo nĩ thirikari ĩno ya Nyandarua, tondũ ta rĩu maigua atĩ twĩ haha tũgĩteta nĩ kĩara, handũ ha gũka gũtwehereria kĩara rĩ, moka gũcokanĩrĩria. Gũcokanĩrĩria nĩ kũ solution kana nĩ gwetha kũrĩa kĩara gĩgũthiĩ? Matwehereri kĩara gĩkĩ. Ngi gũkũ no gũtũtamba citũtambaga, mbũmbũĩ cirarũma mũndũ, na nĩ moka gũcokanĩrĩria. Moka gũcokanĩrĩria, mwaigua media nĩ yoka gũtũrora. Twatuĩkire tũmũthure mũruta wĩra kana tũmũbuatage mũkĩruta wĩra? Tũrĩmũbuata nĩguo mũtũrutĩre wĩra? Nĩ gĩko gĩtũmĩte ahũri biacara acio kũruta mũkana kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũkĩeheria, kwaga ũguo marũrũngane na gũgĩtwara wabici-inĩ cia thirikari ĩyo. Andũ aingĩ mbica iria mũkuona, ti atĩ biacara ciahingwo hĩndĩ ĩno andũ maikarĩte, tondũ rĩrĩ mũkawa rĩ ũraruga irĩo nũ, butchery rĩ ũraruga nyama cirĩo nũ. Andũ aingĩ nĩ moĩ atĩ ngi iria ci haha nĩ irehaga mĩrimũ, koguo andũ nĩ mamuire kũhinga biacara. No korwo ngi ciagĩtũrehera rĩ, makenda matũnine na ngi, tondũ biacara tũtihingũraga, igunyũ cikoragwo ciarĩte barabara gũkũ. Nĩ gũkorwo nginya mawĩra gũkũ tũtirutaga, nĩ gũkorwo nĩ nginya customer akuhagĩrĩria wĩra-inĩ waku, agĩthiĩ kũhutia kĩndũ ũguo ngi ciũguthũka. Gĩko kĩrĩa gĩkoretwo tũgĩitĩrwo kambĩ ĩno na tũkarĩ gĩgatũrigithia, kana nĩkĩo twerĩirwo nĩ Badilisha atĩ kana nĩcio kambuni icio atũire nĩ egũtũrehera maendeleo ma kũbadilisha. Maugĩte nĩ mang'etheirwo nĩ ũgwati mũnene wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ, na ũguo makenda ona rũhonge rwa gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie NEMA kũingĩrĩra ndeto ĩyo. Badilisha na Ministry of Trade ya Nyandarua, tũrĩ arakaru nĩ inyuĩ, tũtikwenda ndeto cianyu. Meherie, meherie. Thĩinĩ wa barabara ĩno ĩitĩtwo takataka, nĩyo ĩhakanĩtie borithi na ĩkahakania kwa DV. Ona ũgĩthiĩ gwa county government ndio mageraga kũ, tondũ wabici ciao ikĩrĩ haha, na nĩ ũndũ mũru mũno, nĩ ũndũ wa thoni piũ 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 piũ. No ihinda nĩ ikinyu na mathaa nĩ makinyu. Andũ a injinia a biacara rĩ, twehoya atĩrĩrĩ, twehererio takataka ici. Andũ a injinia, twehoya atĩa? Gavana wa Nyandarua Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha ica ikuhĩ nĩ erĩga kũgweta ũramati wa gĩko ta thĩna mũnene ũgũmĩire thirikari yake, na akenda mũthubarĩ wa injinia gwetha njĩra cia kũramata gĩko kĩu. Gĩko gĩothe kĩa Nyandarua kĩrarehagwo ha kĩrehagwo gũkũ Karau. Twĩna rori igĩrĩ, rori ĩmwe yanjagia soko Mjinga ĩgĩkua mahuti, ĩrĩa ĩngĩ ĩkanjia Ndaragwa ĩgokĩra gwa Kũng'ũ, ĩrehe mahuti ha haha Karau. Na mnajua tumepitisha sheria hapa, kama cabinet, ya kwamba o andũ maikare na gĩko kĩao. Irondo ici cia gĩko nĩcio cikoretwo cigĩtũma ahũri biacara gũkũ thĩinĩ wa